Wangechi wa Kariuki riu ni aumbũrĩte na akaihũrwo nĩ kĩeha kuona atĩ Christmas riu nĩ hĩndĩ yerekeire gũkinya, na hĩndĩ ciothe arĩ Christmas ikoragwo arĩ ihinda rĩa ihoru kũrĩ na famĩlĩ yake, akiuga atĩ their source of joy during Christmas sadly passed away. No ũyũ arĩ mami wao nĩ agĩkorirwo akĩhurũka na ahurũkire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas, na Wangechi wa Kariuki agakiuga Christmas kũrĩ o imaririkanagia kũhurũka kwa mami wao, na Wangechi wa Kariuki akiuga ndekũria Ngai kĩũria, agetĩkĩra no akauga Christmas just reminds them of that they buried the reason for going home. Gĩkeno kĩao rĩrĩa makĩinũka nĩ ũndũ wa Christmas kĩarĩ mami wao no nĩ akĩhurũkire. And this is what she shared, akiuga, and when Christmas comes it reminds me that we buried our reason for going home. Ndĩraigua kuga mbu, mama yangu haki sawa tu, God is never questioned. R.I.P. Wangechi wa Kariuki akiuga Christmas no ikorwo igĩkeno kĩingĩ kũrĩ andũ aingĩ, no kũrĩ na famĩlĩ yake ndĩkoragwo arĩ ihinda rĩa gĩkeno ona hanini, makĩririkana gĩkuũ kĩa mami wao. Ona mũthee Kĩengei onake noguo, onake baba wao nĩ akĩhurũkire around this Christmas time onake. In fact, mũthenya wa ũmũthĩ the 21st of December nĩguo baba wao agĩkorirwo akĩhurũka, na onake akiuga a day like today, a time like now, ihinda-inĩ rĩa Christmas onake akoragwo rĩu akĩririkana gĩkuũ gĩa baba wao. Na onake agakiuga even though he feels empty, the pain is still there. Onake ndagũkĩũria Ngai kĩũria. He shared this, akiuga, a day like today in 2021, my all-time ninja traveled without a goodbye. A whole year without you dad feels empty. Continue laying strong 001. Na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona atĩ rĩrĩa Christmas yakuhĩrĩria kana rĩrĩa tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũkũngũĩra Christmas, Wangechi wa Kariuki na mũthee Kĩengei makoragwo makĩririkana kũhurũka kwa aciari ao, mũthee Kĩengei akĩririkana kũhurũka gwa baba wao, na Wangechi wa Kariuki akĩririkana kũhurũka kwa mami wao. Na Ngai aromahe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ makĩririkana kũhurũka kwa aciari ao. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news.